will be promoting 50,000 teachers. Kindiki no ongereire atĩ thirikari nĩ ĩiguĩte makaya megiĩ mũbango wa thirikari wa ũrigiti wa SHA na nĩ mareka ũrĩa mangĩhota gũtigĩrĩra arutani nĩ maramũkĩra ũrigiti na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. We need to improve on the packages that you're getting under the Universal Health Coverage Program, which is administered by SHA. We need to improve. I know the engagement is ongoing. Maybe from here, I'm going to request the minister to update me on where we are so that we expedite whatever issues that could be remaining can be resolved so that gradually we improve on the packages and perfect the issues around your medical insurance, because a teacher's health is very paramount. No arĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ arutani a JSS kwenda kwĩrũgamia kuma kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa arutani a thukuru cia mũthingi, akiuga mbunge ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa kũrora ũrĩa kũngĩkwo. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na atongoria amwe kuma kaunti ya Embu nĩ makomithĩtie wanangi wa indo ũrĩa wonekire kiumia kĩhĩtũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thogora wa igũrũ wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria acio nĩ morĩtie arĩa makoretwo makĩbanga mĩrũrũngano ĩyo gũtigĩrĩra nĩ yatabanio na njĩra ya thayũ ĩtegũcũngĩrĩria wanangĩki wa indo cia mũingĩ na nginya cia andũ kĩũmbe, ũndũ ũrĩa ũcokagia na thutha ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Maandamano watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie, no atĩ tũtingiuga atĩ maandamano mũndũ no agĩe na rũtha rwa kũthũkĩria andũ indo na kũthũkia barabara ciitũ na mĩaki. Gũkũ gwatũ nĩ kwenda barathũkia property na mĩaki hingo ya maandamano. Siku ya demonstration mkienda kama ni kwenda kwa barabara, mko na ruhusa na muitishe security, lakini tu msipigane na msiue na msifanye mambo mabaya, kwa sababu wakati mmeweka moto kwa barabara ya rami, ile ni ile pesa yangu na pesa yako. Wakati umeenda umeharibu CDF, unajua automatically hapo ndio mambo inaleta shinda, kwa sababu before aanze kupeana basari na ile mambo ingine, utakuta ataanza kusema nataka kurenovate ofisi, nataka kununua gari. Sasa unakuta tunaanza kurudi nyuma, na unajua wakati huu kwa hii kipindi ya miaka 5 umetupatia mpaka tupate. Kanjũ ya athuri a Gĩkũyũ nĩ ĩkũmithĩtie mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ atongoria amwe thirikari-inĩ ĩrĩa ĩronekana gũcakithia bũrũri, kana ũrũmwe wa bũrũri gatagatĩ ka ndũrĩrĩ itiganĩte, mĩario ĩrĩa marauga nĩ ũgwati kũrĩ ũgitĩri wa bũrũri makĩria rĩrĩ twerekeire gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka twerekeire. Athuri aya no marokĩrĩra mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar makĩũria President William Ruto atige gũtumĩria maũndũ maya thengia mamwe mamo gũkorwo makĩhanĩka mbere yake kĩng'ang'a-inĩ. Njenga wa Wambui nĩ aratarĩria. Kanjũ ya athuri a Gĩkũyũ nĩ monekete kũrarakwo nĩ mĩario ĩrĩa atongoria amwe thirikari-inĩ makoretwo magĩtambia, mĩario ya mũkuũ na rũmena ĩrĩa ĩroneka kwerekerio rũrĩrĩ rũmwe na itanya rĩa kũrũhũrithania na ndũrĩrĩ ingĩ, ũndũ ũrĩa ũkũmithĩtio nĩ kanjũ ĩno makĩũria atongoria acio magarũrĩre amu ũcio nĩ ũteti mũhĩtũke nĩ mahinda. Nĩ twenda gũkania Hassan Omar na Murkomen, tiganai na rũrĩrĩ rwitũ, ithuĩ tũkwenda gũikarania na andũ arĩa angĩ othe, na tigai gũtuania atĩ mũikare ũrĩa gwathire mũthenya ũngĩ. Agĩkũyũ magĩũka makĩprofairwo gũgĩtuĩka atĩ kwĩna ũhoro wa mbara ya 41 against 1. Mbara yatũreheire hathara mũno, andũ aitũ magĩte indo ciao nyingĩ mũno na gũkũ Rift Valley na kũrĩa kũngĩ. Tũtikwenda gũcoka hau tondũ wĩtĩkio witũ nĩ gũikarania ithuothe na andũ othe harĩa marĩ. Marauga nĩ amaku kuona maya mothe marahanĩka President William Ruto atumĩtie na ona ndarakania aruti ake a wĩra thirikari-inĩ. Na tuĩke apiro kũrĩ mũnene wa bũrũri tondũ ndirĩ tũraigua akĩaria ũhoro ũcio ũrathiĩte na mbere atĩ kana gũkania andũ arĩa mamũrigicĩirie matige kwaria mĩario ĩngĩrehe haro, toguo twerwo atĩ haro ĩrĩa ĩngĩũka gũkũ ndĩngĩthira, nĩ kũnina ĩngĩnina bũrũri na nĩ tũkwenda bũrũri wĩna thayũ. Oe thayũ na mũtongoria witũ wa bũrũri eyumĩrie na atige kũ profile rũrĩrĩ rũmwe, tondũ ithuothe atũigire gũkũ na Ngai akĩmenya nĩ tũkũiganĩra kuo, twĩ ithuothe twĩ makabĩra marĩa mothe mekuo, Ngai nĩ amenyete nĩ tũkũiganĩra gũkũ na nĩ tũgaikara na thayũ. Maugĩte Mũgĩkũyũ nĩ mwendi thayũ na nĩ ahotaga gũikarania na ndũrĩrĩ ciothe akĩrutagĩra wĩra wake. Tũgerie kũrũĩrĩra ũrĩa tũngĩkorwo na thayũ ndũrĩrĩ ciothe, ithuĩ Mũgĩkũyũ Kũringana ũrĩa tuonete bũrũri wa Kenya ndakoragwo na thĩna na mũndũ, nĩkĩo athiaga akaiganĩra kũrĩa guothe athiĩ, athiĩ Gĩthumo akaiganĩra, athiĩ Mombatha akaiganĩra, tondũ ndakoragwo na ũru na mũndũ. Ithuĩ twendaga o thayũ na kũheo mweke wa kũruta wĩra. Oho marauga kwĩna andũ merĩga gũtũma nyanake ihagũre thayũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari nĩ ũndũ wa thogora wa igũrũ wa maguta, kũhane karĩ rũrĩrĩ rũmwe rũrahotomia thayũ bũrũri-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa andũ matarĩ a wendi mwega marutire wĩra mũru mũno, makĩingĩra thĩinĩ wa demonstration iria ciabangĩtwo nĩ andũ a matatũ na andũ a transport generally, magĩũka gũthũkia indo cia mũingĩ, magĩcina barabara na magĩthondeka mĩgĩko na gũtunya andũ mbeca igũrũ rĩa ũguo kũrĩhia mũndũ ũkũhĩtũka handũ. Ciĩko icio hamwe na gũcina barabara, o barabara iria tũrageria gwĩtia thirikari ĩthondeke kana iria irathondekwo kinya nĩ county government, na nĩ mũkĩmenyaga wega atĩ gũcina barabara gũthondekaga marima. Ũhoro ũcio nĩ ũrakarĩtie kĩama gĩkĩ mũno na nĩ tũrakũmithia ciĩko icio. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar erekereirie ndũmĩrĩri ya mũhera kũrĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kumana na ciugo ciake iria aronekaga kũmacakithania kũrĩ ndũrĩrĩ ingĩ. Ona gũtuĩka ndũmĩrĩri yake ndĩoetwo na ũritũ, atongoria makiuga nĩ aramenyaga ũrĩa areka kamũiria tuhũkwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Turukana rĩu. Atongoria a rũrĩrĩ rwa Turukana rũrĩa rũikaraga kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ mokarĩire thirikari nĩ kĩrĩa marauga nĩ gũtiganĩria maabithaa a mũhohio arĩa matũmĩtwo mwena ũcio kũhĩtana na aici a mahiũ. Marauga maabithaa aya makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũng'ethanĩra na aici a mahiũ, no ĩndĩ magacoka gũtiganĩrio rĩrĩa magurara marĩ wĩra-inĩ wao. Na ta ũrĩa William Wainaina aratarĩria, bamĩrĩ iria ciũrĩtwo nĩ endwa ao nĩ irakinyĩra kĩhoto. Atongoria aya kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Turukana marĩtie ũũ marĩ itũũra-inĩ rĩa Ngeremara kaunti-inĩ ya Isiolo hĩndĩ ya igongona rĩa kũhurũkia Henry Longol na Rukapel, abithaa wa mũhũhio ũrĩa wĩrĩga kũhũrwo rithathi na kũragwo nĩ aici a mahiũ hĩndĩ ĩrĩa we na arunake marũmĩrĩire mahiũ maiyĩtwo. Atongoria aya makiuga thirikari nĩ yatiganĩirie maabithaa aya gũkĩringithania na maabithaa angĩ a borithi, na rĩu ihoya rĩrĩ kũrĩ thirikari gũtangĩkagĩra maabithaa aya rĩrĩa matũngana na mũtino. Vile juzi Murkomen na Ruto walipatia askari ya polisi SHA ambayo ni comprehensive, mtu akifa anapatiwa 300,000, akiumia anahudumiwa mpaka anapona. Kama mshahara inakataa kukuja, SHA ya kulipia shilingi 7,000 kwa mwaka, simulipie hawa SHA. Tunataka kitu kifikie wapi ya kwamba NPR na askari hawana magari. Tunataka budget ambayo national government inaweka wanunuliwe magari ya kulinda watu, ya kuweza kusaidia mambo ya usalama. Yale mambo yameongea ukweli. Hakuna vile askari anaweza tembea mguu na hana gari ya kufikia mwizi. Oho atongoria aya nĩ morĩtie mũingĩ gũikaraga cemba na kwaga kũhithĩrĩra amwe ao arĩa mangĩkorwo makĩnyitanĩra na aici a mahiũ gũbanga njama ici. Mimi nilisema ya kwamba kama mtoto wangu mimi Losu ndio anasumbua watu, mimi nikisikia amewawa amepigwa risasi ni furaha yangu, kwa sababu amepumzisha jamii. Kwa hivyo nataka hata nyinyi sahi msipochukua hatua ya kukwamisha wale wakora ambayo wako ndani ya jamii, hatutapumzika hii. Msipochukua hatua ya kushika wale ambao wanatusumbua katika jamii, hatutapumzika hii. Kwa hiyo mimi naomba wazee wetu, mimi naomba vijana yetu, naomba NPR yetu, naomba viongozi wetu, hii mambo ya Henry, hii kifo ya Henry iwe ya mwisho ndani ya hii jamii. Rĩu maitho mothe marorete kũrĩ honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra nĩ ciahungura mĩena ngũrani na gũtunyũkithia mĩitũ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩhithĩte mĩcinga ĩno ĩrĩa ĩrahũthĩka kwagagia thayũ kaunti-inĩ icio iriganĩtie. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo William Wainaina. Thengi mũno Wainaina nĩ riboti ĩyo. Rĩtana nĩ rĩikĩtie kũrĩ aciari gũkorwo makĩrũmbũiya ciana ciao nĩguo gũtigĩrĩra itireingĩrania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ anyiti itemi matiganĩte a mathomo hĩndĩ ya mũcemanio wa aciari wa thukuru wa mũthingi wa Ngong Township Kuria gukurikanite kuri na arutwo makoretwo makihuthira ndawa cia kurebia. Wacuka wa Kiarie ni aratariria. Baada ya wakati mfupi ananiambia, mwalimu, ninajua una mzigo mwingi. Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũrehete hamwe anyiti itemi a gĩthomo, maobitha a ũgitĩri na aciari arĩa marĩ na arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngong Township, gũkũrĩkanĩte atĩ kũrĩ na arutwo marahũthĩra ndawa cia kũrebia. Na watoto wanatumia. Na mimi nimeletewa, niko nazo kama 3. Hizo dawa. Watoto wanatumia, anasema sijui nimepewa na nani, na wengine wanapewa na ndugu zao, wengine hata wanapewa na wazazi. Wazazi wanapatia watoto wao. Kwa hivyo ndo maana ofisa ako hapa asikie hiyo maneno, atajua vile atafanya. Kwa hivyo hizo dawa ziko, wengine wanapewa na marafiki, wengine wanapewa na wazazi, wengine wanapewa na ndugu zao. Na wengine hata wanatumwa waje wafanye nini? Wauze shuleni. Kwa hivyo ninaomba tuwe waangalifu kwa mambo ya nini? Dawa za kule, tusaidiane. Wasasa, are we together? Let me tell you, our children sometimes we may not know when they are under drugs and substance abuse. Wacha tutumie all our ingenuity and our age advantage kujua vile mtoto wako anaendelea. Nĩ kumana na ũguo aciari morĩtio marũmbũiye ciana ciao na njĩra ya kũmahe indo cia bata nĩguo gwĩthema kwĩingĩrania ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia. Hizi serikali ipatiani sodo wakati ilikuwa inapatiana, chunga mtoto wako akija hapa. Kuna siku hata walimu wanachanga pesa emergency ili wanunue sodo. Ama mtoto anakuja hapa kiatu hana, mwalimu anatoa kiatu yake anampatia ndiye aende kushona. Mtoto akitoka nyumbani si unamwangalia kwanza. Oho bara cia mĩciĩ nĩ ciĩrĩkanĩte gũcangĩra arutwo kũgĩa na moritũ thukuru-inĩ. Jacob Donda ni OCS wa Ngong'o. Family, mnaonyesha example watoto mbaya. It's a bad example kwa watoto. Ya, si vizuri, si ndio? Kama uko na shida, kuna maneno ya watoto, wazazi, mzee sio responsible, mama afanye, ni mlevi, achungi watoto, kuja ofisi. Nitakulink kwa officers wale wa gender and children, uongeleshwe, nitawatuma kwa children's office hapo kwa ACC, uongeleshwe tupate solution, si ndio? Vita haiwezi kuleta solution. No na kuri oro uguo, arutwo aria mekite wega ikiro-inĩ ngũrani nĩ matugĩtwo na ngoga. So for our grade 6, the mean score for the 221 candidates walipata meeting expectations. Wow. Tuwapigie makofi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa Ngong Township, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Riboti ya Wacuka nĩ tũgũikĩria nayo wona twacokerie tũkũmenyithia marĩa mangĩ tũkũharĩirie. Ndũgathenge mĩtambo-inĩ. Selotep ĩno nĩ yake kamamo gakwa. Ithe ndĩraiguire ũkĩra Prachi na aria wanyu atĩ ũroka Kithioko ũgũre broti igĩrĩ ũnyitithanie. Nĩguo ĩ, no kaĩ broti inyitithanagio na selotep. Kũnyitithania broti nĩ rĩrĩ, ũkagũra broti igĩrĩ cikuhanĩrĩirie cigatuĩka kĩndũ kĩmwe. Haya, oho. Nĩ atĩa ũngĩraiguire ngĩra Prachi na aria? Ũraugire atĩ no ndagĩka nini kuma haha Kithioko Shopping Center, barabara cia kũingĩra kũu nĩ nyue, title deed ciĩ ready, kwĩna neighbor na nĩ 50 by 100, thogora nĩ 160,000. Ũngĩenda kuona broti ici, hũra thimũ namba 0704 000 111. He nyũmba yaku finishing ya gĩkĩro kĩa igũrũ na Heritage Mabati Mills. Cagũra kuma box profile, corrugated, brick tile, Roman tile, turathi cia cuma na elegant deca roofing tiles. Delivery nĩ free guothe bũrũri-inĩ. Hũra 0709 368 000. Heritage Mabati Mills. The proof is on the roof. Rĩu no hote kwĩgĩra skiza tune ya rwĩmbo rũu rwĩtagwo kaũndũ kega. Nĩ ũndũ mũhũthũ, ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhihinye star 860 star 287 hash. Inooro Nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Na ta ũrĩa tũkiugire twĩna nyeni mĩthemba ĩtatũ. Twĩna nyeni ĩno ya matumbo. Ĩno nĩyo ya matumbo. Ĩtagwo ya matumbo, na nyeni ĩno ndĩrĩ gas kana ũrĩa tũkiugaga ndĩrĩ acidity. Haya, haha ndĩna nyeni ĩno ĩtagwo kansĩra. Nĩ type ya nyeni no ti nyeni, na ĩno ĩhũthĩragwo nĩ andũ makĩria nĩ andũ arĩa magiagwo nĩ ngasi. Nĩtwacokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Thirikari ya Kenya na ya China nĩ ciranĩire gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra harĩ ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie, makĩria harĩ ũramati wa nyamũ cia gĩthaka. Zhu Jun nĩ abithaa mũnini mũrũgamĩrĩri wa China rũhonge-inĩ rwa ũrũmwe wa mabũrũri UN, na eranĩire atĩ bũrũri wa China nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kũgathĩrĩria ũtonga wa Kenya na nginya nyamũ cia gĩthaka kũrĩa bũrũri-inĩ wa China, ĩta njĩra ya kuongerera mũigana wa agendi arĩa maumaga kũu China na gũcera gũkũ bũrũri-inĩ. Na ta ũrĩa Wangari Maria wa mũigana aratarĩria, Kenya yamũkĩrĩte makĩria ma agendi 100,000 kuma bũrũri wa China, na mbere ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩongerereka ona makĩria. Hĩndĩ ya monanio ma mbica iria iratarĩria ũtonga wa Kenya wa nyamũ cia gĩthaka cia rũriĩ-inĩ rwa Savannah, monanio marĩa mararĩ cikaro-inĩ cia kũramata maũndũ ma tene Kenya National Museums, nĩrĩo bũrũri wa China wĩranĩire Kenya ũmenyereri-inĩ wa nyamũ cia gĩthaka. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũramati wa nyamũ cia gĩthaka Simon Agunja yagathĩrĩirie makinya marĩa China ĩkoretwo ĩgĩkinyũkia gũthaitĩra thwariga mũthemba wa Milu ĩrĩa yarorete kũhuka bũrũri-inĩ ũcio, no rĩu nĩ ĩcoketio. Kenya remains committed to working closely with China and African partners to advance biodiversity conservation, cultural heritage preservation, sustainable tourism, and shared prosperity. Let us continue acting locally while building partnerships that create global impact for humanity and nature. Kenya, as we have been told, is known worldwide for its rich wildlife heritage and stands to benefit greatly from cooperation with the Yanu Group and Chinese Conservation Institution. Through this partnership, Kenya and China can share knowledge in wetland management, anti-poaching efforts, wildlife protection, and community-based conservation. Erastus Mwancha ũrĩa nĩ mũmemba wa bodi ya imwe cia ikundi cia ũramati wa marĩa matũrigicĩirie akiuga atĩ Kenya ĩrĩ na maingĩ ma gũthoma kuma kũrĩ bũrũri wa China maũndũ-inĩ megiĩ ũramati wa nyamũ cia gĩthaka. We continue to witness an alarming decline in the reduction of a number of wildlife species like the white rhino, the leopard, the lion, the elephants, some that we saw here, and instructive how the Meru deer has been able to reverse. And I believe this is something that we can take heart to. Oho mabũrũri maya merĩ makĩranĩra kwandandũra maũndũ ma kũgucĩrĩria agendi na makĩria ũgendi wĩgiĩ ũthaka wa ũndũire. We've agreed that we are going to partner to promote our individual destinations because both Yanchen and Kenya hold UNESCO World Natural Heritage status, and they are both classified as anchors for global biodiversity, and that gives us a great platform to engage. The two partners have a duty to promote their two tourism sectors, share lessons in sustainable practices, and invest in enhancing cultural exchanges to the mutual benefits of the two peoples. Bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri ma Afrika marĩa magunĩkĩte na kĩgĩna gĩa Kunming Biodiversity kĩrĩa kĩheanĩtwo nĩ bũrũri wa China gũteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya nyamũ cia gĩthaka. Ngĩribotera Inoro TV, Ngĩtũ Wangari Maria wa Mũigana. Nĩtũgũtwara kũrĩa mwena wa Kilifi kũrĩa President William Ruto aratongoria igongona rĩa gũcokia ngatho, no nĩtũgũkorwo tũgĩgũtwara kũu kahinda gatarĩ haraya. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Rĩrĩ waki wa ceceni ya iganda ya Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩkinyĩte gĩcunjĩ kĩa 90%. Aigithia 13 nĩmekinyĩtie kũu makĩonania wendi wao wa kwanjĩrĩria iganda itiganĩte. Kũringana na CC wa iganda na nginya wonjoria thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga Calbert Njerũ, aigithia makoretwo magĩkinya thĩinĩ wa ceceni ĩno nĩguo kuona iganda iria megũkorwo makĩanjĩrĩria mwena ũcio, kũrĩa arĩmi marĩrehaga magetha mao gũkũ nao mbeũ njĩthĩ maturĩrwo mĩeke ya mawĩra. Boni Thuku nĩ aratarĩria. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtacũkia makinya mega harĩ waki wa ceceni ya iganda mwena wa Sagana, rĩu ĩgĩkinyĩria gĩcunjĩ kĩa 90% kũrĩkĩrĩria, na waigithia magĩthiĩ na mbere na gwĩkinyia gũkũ. CC wa iganda na wonjoria Calbert Njerũ agĩtongoria mũcemanio wa aigithia 13 na arĩa monanĩtie wendi wa kwambĩrĩria iganda gũkũ. Kwĩna investors aingĩ mũno arĩa maraugire no mende kwĩigithia na mwena wa EPZ, ũcio nĩ kuga, ũguo nĩ kuga export processing zone. Twĩna zone igĩrĩ, twĩna export processing zone na special economic zone, na koguo investors arĩa megũkĩte ũmũthĩ mekwenda kũthĩrĩrio na gũtarĩrio makĩria ketha mabote kũingĩra na manjie kũigithia Kirinyaga county. Augĩte atĩ maũndũ mothe makirie kũrĩkĩrĩria na ceceni ĩno kũhingũrwo kũrĩa barabara ya kũingĩra ceceni ĩno yambĩrĩirie gwĩkĩrwo rami, thitima oro hamwe na maĩ, na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ aigithia matirĩ na thĩna o wothe. Maũndũ marĩa makoretwo mena challenge kidogo nĩ tondũ koretwo kwĩna mbura hapa na pale na ika affect the normal operations cia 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 wĩra gũkũ na speed ya contractors, no rĩu tondũ mbura nĩ thiathiĩte thĩ nĩ tũra expect the contractors arĩa me gũkũ mwena wĩgiĩ KIPES ona mwena wĩgiĩ EPZ nĩ mekorwo makĩruta wĩra very. Gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ akiuga atĩ ceceni ĩno nĩ ĩkũnyita itemi inene harĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ 10,000 na arĩmi makagĩa na kũndũ kwega gwa gũkoragwo makĩtwara magetha mao. Hivi karibuni tutaifungua na itakuwa ikiandika vijana wa Kirinyaga zaidi ya 10,000. Zaidi ya 10,000. Mũrũgamĩrĩri wa ihinda rũhonge-inĩ rwa EPZ Moses Kipkebet augĩte atĩ ica ikuhĩ President William Ruto nĩ atanyĩtwo kũhingũra ceceni ĩno, which is up to be ready by end of this month, and we have just come here to guide them and put them to onboard them as quickly as possible, because the zone is about to be commissioned by His Excellency the President. For now, what we have is around 13 of them have shown interest in the EPZ zone in Kirinyaga. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengi mũno Boni nĩ riboti ĩyo. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ tũgũtware kũrĩa mwena wa Ganze gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kilifi, igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩ mwandĩki mũkaru wa ministry ya mathako oĩkaine ta Jacobs Fikirini. President William Ruto no araria thĩinĩ wa igongona rĩu. Tũgũtware kũ na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri yake. Ya Bamba ni ya Machero, kweli si kweli? Lakini nyuma nikishirikiana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tukatengeneza hiyo barabara kutoka Kaloleni Bamba, wimbo ikabadilika, safari ya Bamba ni rero. Lakini haitoshi, kwa sababu katika awamu nilio nayo barabara hiyo sasa itatoka Bamba ipite Ganze iende mpaka Kilifi, karibu kilomita 50, na barabara hiyo inaendelea saa hizi kujengwa. Jana nilianzisha barabara ya kutoka Tezo ije Kakanjuni iungane Jaribuni. Pia tuko na pesa ya serikali shilingi bilioni 2.2 ya kutengeneza hiyo barabara yenu. Nyinyi mnajua barabara ya kutoka Mtwapa kuja Kilifi na baadaye itaenda mpaka Malindi inapanuliwa na inaendelea. Pia kuna watu waliniambia kuna mahali inaitwa Matano Mane. Ndugu yangu Bishop Kakite unakumbuka? Katite unamjikumbuka? Pia hapo Matano Mane ndio nimesema pia tunataka tuiunganishe barabara kutoka Kakanjuni iende hapo Matano Mane na iende Baolala. Nimeambiwa sijui kuna bao inalala mahali fulani. Hiyo pia kandarasi tumetengeneza. Yes. Nĩ kũroneka ta kwagĩa na gĩcanjama kũrĩa Ganze kũrĩa nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kilifi. President William Ruto akĩaria igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako ĩkaine ta Jacobs Fikirini. Tũkĩrĩ na mwĩhoko nĩ gũkorwo gũkĩgĩa na ũhoro nĩ tũgũkũmenyithia thutha-inĩ marĩa makorwo makĩyumĩria mwena ũcio wa Ganze kaunti-inĩ ya Kilifi. Onjoria thoko-inĩ ya New Market gũkũ nĩ thĩinĩ wa taũni ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia matigĩtwo magĩtara hathara thutha wa mwaki kũhobanĩria biacara ciao ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na gũcina makĩria ma nduka 60. Kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩrakũrĩkana na rĩu nĩ maroria andũ a wendi mwega na thirikari ya kaunti ya Laikipia kũmateithĩrĩria. Gĩthũi wa Wairimũ nĩ aratarĩria. Mwaki ũyũ ũratumũkire mathaa-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ wa ira na ũrathegea nginya mathaa-inĩ ma thaa 8 cia ũtukũ, na kũũhoria kũrarĩ ũnyitanĩri-inĩ wa kaunti cia Laikipia na Nyĩrĩ oro hamwe na ngari ya kũhoria mwaki ya mbirarũ cia rĩera-inĩ cia Kenya Air Force. Kuja pia nilikuwa nataka kuja kuokoa vitu zangu. Sasa mimi kufika pale kwa gate kuingia tu hivi moto ikalipuka kabisa kabisa. Hata sijui ili nini ili moto ni nini ili kilifanya moto mimi hata sijui. Kulingana vile nilifika niliambiwa ilikuwa ni stima, na nilikuwa na hoteli hapa nyuma imechomeka. Tumeenda hasara kubwa sana, hata hatujui tutaanzia wapi. Onjoria aya maugĩte rĩu no hathara marĩ nayo nĩ amu matinahota gũthara indo kuma nduka-inĩ ciao, hathara ĩkĩrĩkana gũkinyĩria makĩria ma shilingi milioni 5. Wenye wameathiriwa ni watu takriban watu kitu 200 hivi ndio wameguzwa. Stores na shops zenye zimeguzwa ni stores ni 66 stores na shop ni kama 7. Nguo zangu gunia 3 more than nini sa milioni 1 zimechomekea kwa hii store 15, na kuna wengine nilikuwa nimeweka kwa mgongo, nilikuwa na wakombolesha store watu 4. Na nguo zao zimechomekea hapo. Ona gũtuĩka ngari ya thima mwaki ya Laikipia nĩ ĩrahũranaga naguo, thirikari ya Laikipia nĩ yerekeirio matukũ nĩ kwaga gwĩbanga wega kũhũrana na mogwati ma mwaki. Coordination ironekana hatirarĩ coordination tondũ nginya hydrant iria ĩ hakuhĩ gũtirĩ mũndũ ũramenya harĩa ĩrĩ, tondũ maĩ marĩkia gũthira nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenyeka mekũrutwo harĩa makũrutwo, mathiĩ kũgĩra maĩ o kũrĩa Absa na haha hakuhĩ, tondũ coordination nĩ hatirĩ na coordination ya NAWASCO na andũ arĩa mahoragia mwaki nigetha maĩ makamenyeka mekũrorio mwena ũrĩkũ. No nake mwandĩki kaunti-inĩ ĩno Koinange wa Home augĩte mũtino ũyũ ũrĩ gwĩkĩka nĩ maramenyire makĩria ũrĩa marĩharagĩria wega kũhũrana na mathĩna ta maya. Nĩ tũreciria na nĩ tuonereire rĩu nĩ kwagĩrĩire gũgĩkorwo na ũhoro na nyamũ ĩrĩa ĩhotaga kũribiri ĩtagwo hydrant. Nĩ harĩ na bata mũnene mũno kwanjĩrĩria gũci introduce kũndũ tofauti tofauti, especially kũndũ kũrĩa gũkoragwo na ũingĩ wa andũ. Gĩthui wa Wairimũ, Laikipia. Wandĩki wa ng'ano, marebeta na nginya mĩcoro nĩ imwe cia njĩra iria ihũthĩkaga kũgana ng'ano na nginya mĩikarĩre ya andũ iria itiganĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, ikĩheana morutani matiganĩte ũndũ ũmwe na gũkũmithia ũtongoria mũũru na mwerekera ũrĩa andũ mangĩoya. Gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa thirikari kĩũĩkaine ta Narrative 4 nĩ kĩoete mweke wa gũthomithia arutwo mathukuru ma sekondarĩ njĩra itiganĩte cia wandĩki wa ng'ano na gũthikĩrĩria andũ aingĩ na kũmaiguĩra tha kũhĩtũkĩra ng'ano ciao. Mwandĩki witũ wa mohoro ũgĩtwo Werũ Mwangi nĩ aratarĩria. Nĩ monanio ma mĩthako ĩtiganĩte ya arutwo a thukuru cia sekondarĩ rungu rwa tabarĩra ya Narrative 4 ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere mathukuru-inĩ matiganĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 9. Muoroto arĩ gũthomithia arutwo njĩra cia kwĩyaria kũgerera mĩthako, ng'ano, gwata mĩcoro. And I just wanted to come here also to learn how to write narratives and to connect with other people, learning how to tell other people's stories in a way more, in a sensitive. I really say it has changed me a lot. I can now see the world in a different point of view. Mental health is also a very key factor in this world today. A lot of people are doing all manner of crimes or other misinterpretations just because of a lack of proper mental health. Hĩndĩ ya monanio maya arutwo magĩtĩka gũcora maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ ta njũragano iria airĩtu makoretwo magĩtũngio nyũmba-inĩ cia ũgendi kana Airbnb, kwambatĩra kwa mathogora ma maguta na wĩyathi mũingĩ ũrĩa bũrũri ũrabatara ikĩro-inĩ citiganĩte. Ishmael Bea ũrĩa nĩ mwandĩki wa mabuku akiuga atĩ arutwo mangĩbundithio maũndũ maya marĩ thukuru no meheranĩre na ngayũkano iria cirĩ kuo. Our hope is that if you reach young people early on, before they are compromised by the world or sort of divisions that exist now where everybody's kind of just hiding behind their own ideas and wars and finding anybody else who's not part of that as an enemy. The idea of sharing a story and building empathy is that you learn to walk in other people's shoes. Anyiti itemi makiuga uheani wa ng'ano oho ũrongoreirie kũruta arutwo aya kũiguĩra arĩa angĩ tha na njĩra ya gũthikĩrĩria maũndũ marĩa maragerera. Empathy has come not as a way to escape, but as a way to make you be able to see another person's story, another person's point of view. And this has brought about healing. In an age where adolescents, who are the majority who are participating, are trying to discover themselves, are trying to find their identity and their self-image, the disconnection of self, hope, and others has been cut short by Narrative 4. Atabania a kĩgomano gĩkĩ makiuga atĩ kwĩyaria kũgerera njĩra cia ng'ano na mĩcoro gũbataire kũrehe ũrũmwe makĩria na kũgirĩrĩria njĩtũkano iria cikoragwo cikĩrĩmĩrwo nĩ andũ anini, makiuga atĩ tabarĩra ĩno ĩrĩ thĩinĩ wa mabũrũri matandatũ ma gĩtarũ kĩa Afrika ta Nigeria, Kenya, Rwanda, Tanzania, Zambia na South Africa. And so stories are important because they can be used for two things. They can be used as a divider. They can be used by negative actors who would want to use it as a way to disconnect, to build people into silos. But we feel like it's better that stories are used to build communities. Stories are used to connect people, to create compassion, to create empathy. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thutha wa aingĩ a gwĩkuruhania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi ngananie kũhũthĩrwo nĩ ateti thĩinĩ wa mĩrũrũngano na nginya kwĩingĩrania na ũthi wa kamarĩ nĩguo magĩe na ũtonga na ihenya matekũnoga, rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio gũkorwo makĩiyũkia taranda iria marĩ nacio kuona gĩkĩ nĩ kĩhumo gĩa kwĩyandĩka na nginya kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũhũri biacara na mũteti Nick Mararo hĩndĩ ya gũtuga mbeũ njĩthĩ na iheo ngũrani kũrĩ arĩa marahotanire thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩa kwĩgarĩka kĩrĩa kĩragithiaga na mbere kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Thutha wa mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩhũthĩrwo nĩ ateti thĩinĩ wa mĩrũrũngano na gũthũkangia indo cia mũingĩ na angĩ makoragwo na njĩra ya kĩriga na ũnyamũ, rĩu nĩ morĩtio kũhĩmbĩria iheo na taranda iria marĩ nacio kuona gĩkĩ nĩ kĩhumo gĩa kwĩyandĩka na kũgacĩria rũciũ rwao. Atongoria magĩe na hakiri na handabu, matige kũhũthĩra mbeũ njĩthĩ, nĩkĩo tũrameta haha, matige kũhũthĩka atĩ nĩ ũndũ wa ciringi igĩrĩ mathũkie maũndũ bara citũ wathiĩ kana biacara citũ. Na nĩ ndĩronire, nĩ ũronire, nĩ ndĩraririe, ndĩrauga mũtige kwagĩa mũgomo, tũkorwo na kĩndũ kĩretwo protest cia ũgima, ti gũthũkia biacara ya ũrĩa ũngĩ. Akĩaria hĩndĩ ya gũtuga mbeũ njĩthĩ arĩa maranyũkirie ũhotani thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩa kwĩgarĩka nĩkĩo BCA Dance Competition, mũhũri biacara na mũteti Nick Mararo augĩte mbeũ njĩthĩ mabatiĩ kũhũthĩra iheo ciao gwĩkũria handũ ha kũhũthĩka nĩ ateti. Ciana ici citũ tondũ nĩ citũ rĩ, tũtangĩcisupport thaa ici rĩ na economy ĩno njerũ rĩ, cingĩaga gũthondeka mbeca atĩa na kĩrĩa kĩrĩ na nĩ taranda yao, tondũ matingĩrĩmia rĩngĩ. Aya nĩ aini, aya nĩ dancers, nĩkĩo twĩ haha kũmarehe na kũmonia na kũ challenge county na national government. It has to implement an affirmative action plan ya youth, and we are demanding because we have a stake in this government. We vote for this government. Mwena-inĩ wao mbeũ njĩthĩ arĩa marayũkirie imanjĩka cia ũhotani makĩũria aruna ao kwaga gwĩkuruhania na ũhũthĩri wa ndawa na njohi njũragani, na ningĩ maiyũkia taranda nĩguo kũgacĩria rũciũ rwao na njiarwa ciũkĩte. Na tuna stand up na kadi zetu, we have to look for sustainable leaders watatusaidia, ti atongoria tu, atongoria megoka gũtũhenia na matwĩre maũndũ marĩa maratũhe ta youth, matwĩrage ma. Handũ-inĩ ha Inooro TV Kuma kaunti ya Nyeri, njĩta Theuri wa Mbogo. Tuma direct from Bagna Pesa Link. Below 1K free. Kibandaski chai na chapo so moja free. Dawa kwa pharmacy so tatu free. Kinyazi French feed punch free. Ukivuka tao salo za askari 30K 20 bob. School fees 50K 20 bob. Hardware 200K 20 bob. Gari kwa ya 700K bado 20 bob. Tuma direct bila story more. Free up to 1K 20 bob. Below a million. Tuma direct from Bagna Pesa Link. Muriega nĩ Peter Gichuki, chairman Top Care Lands Kenya. Ithuĩ ta Top Care nĩ tũtigagĩrĩra atĩ mĩgũnda ĩrĩa yothe tũrakwenderia ĩna ready title deed, na nĩkĩo wagũra care na Top Care tũgwĩkagĩra transfer na ihenya mũno, title deed ĩgathoma rĩtwa rĩaku. Nawe ũtarĩ na mbeca ciothe warĩha deposit nĩ tũgwĩtĩkĩragia wake, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku. Twina mugunda turakwenderia Juja 695,000, Joska ka Guda Road ni 445,000, tucerera Ruiru Town kana Ruai Ruai Plaza kana utuhurire thimu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa ũigithia. Empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Fanikisha journey with Equity today. Na ta ũrĩa tũkiugire twĩna nyeni mĩthemba ĩtatũ, twĩna nyeni ĩno ya matumbo. Mama put the rocks together, sewing every piece with love, and how she made many colors. Nĩtwacokerie twacokererie na riboti ya mũmwe ĩrĩa mwerekeri witũ Regina Mwaura arenja twanjĩrĩrie nayo na tũrĩkĩrĩrie nayo. O rĩrĩ, kĩrabu kĩa Arsenal kĩratanywo gũtugwo na gĩkombe kĩa rigi ya Ngeretha ũmũthĩ hwaĩ-inĩ. Macambĩki a kĩrabu gĩkĩ gũkũ Nairobi nĩ matabanĩtie woko ya kuma Archives mũciĩ wa Nairobi gatagatĩ merekeire kũrĩa Roysambu mwena wa Mirema, mbere ya Arsenal gũkorwo ĩgĩthaka ngucanio ya kũhinga kĩmera gĩkĩ na Crystal Palace. Mĩhang'o ĩno ĩbangĩtwo nĩ cambĩki mũnene wa Arsenal gũkũ bũrũri-inĩ MC Wangwena, ũrĩa ugĩte woko ĩno nĩ ya kũhinyĩrĩria bata wa ũgima mwega wa meciria makĩria wa macambĩki a kĩrabu gĩkĩ kĩrĩa kĩnanagio The Gunners. Thutha wa mĩhang'o ĩno, macambĩki megũcoka gũkorwo magĩtũngana kũndũ gũtiganĩte kwĩrorera Arsenal ĩgĩtugwo na gĩkombe kĩa rigi ya Ngeretha gĩa kĩmera gĩkĩ kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Selhurst Park. Kahinda-inĩ ĩro kau, macambĩki angĩ nao nĩ marokire kanitha-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ gũcokia ngatho nĩ ũhotani ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ imwana cia manager Mikel Arteta thutha wa gweterera kwa ihinda rĩa mĩaka 22.